thengi nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgĩrĩka rũraya. Tũkwaranĩria na Tony Ng'ang'a. Tony Ng'ang'a aikarire bũrũri-inĩ wa Dubai kwa ihinda na agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rĩu arutaga wĩra wa taxi. Rĩu ndũkĩreke tuone harĩa agĩkinyĩte. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgĩrĩka rũraya. Twĩre wĩtagwo atĩa, waciarĩirwo kũ, kũrĩa wathomeire, kũrĩa wakũrĩire? Kwa marĩtwa njĩtagwo Anthony Githinji wa Ng'ang'a na nĩ ndĩ mũciarĩrwo wa handũ hetagwo Kakira, Maragwa, na gũciarĩrwo kũu ti atĩ nĩkuo ndĩgĩkũrĩire, tondũ ndagĩciarĩirwo kũu nĩ twagĩcokire tũkĩhama tũgĩthiĩ mwena wa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Njoro. Njoro nĩkuo onathomeire nginya high school, nginya college thomeirio kũu Njoro. College nĩkĩ wathomagĩra? Ndathomeire electrical engineering, nĩyo ndekire. Nĩ wacokire kũruta wĩra gũkũ Kenya? Ndacokire ngĩũka Nairobi. Ndoka Nairobi ngĩanjia wĩra wa installation cia CCTV. Ndaruta kahinda we. Nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ Dubai? Gũtirĩ mũndũ ũterete gũthiĩ handũ hageni nĩgetha hamenye. Plus ona rĩu ona ngĩgĩthiĩ rĩ, mwarĩ wa maitũ akoragwo Dubai, na we nĩwe wanjĩrire wĩra ũcio ndutaga ingĩthiĩ kũruta Dubai rĩ, ti kawĩra kau ti kawĩra koru, no nyone wĩra. Na ndianinire mweri ũmwe ngĩona wĩra na ngĩkĩanjĩrĩria wĩra. O ũcio warutaga kana? Ya ũcio ndarutaga. No rĩu kũrĩa rĩu mostly yarĩ wĩra wa kũ operate CCTV in a big mall, Dubai Mall, na Burj Khalifa. Arĩa makĩũĩ Burj Khalifa na Dubai Mall ngwĩciria nĩ ũgĩcioĩ icio. Na nĩkĩ gĩatũmire ũcoke gũkũ bũrũri-inĩ? Ndambĩte gũcoka gũkũ mwaka wa 2017 na ngĩcoka gũkũ rĩ, ndagĩcokaga nĩgetha ndigĩũke nyendaka hena kĩndũ ingĩkĩanjĩrĩria ĩ, ndigagĩtinde ngĩgĩcoka na kũrĩa ngorwo ngĩkĩruta mawĩra makwa gũkũ. Ndanyitanire na mwarĩ wa maitũ wĩra wa kwendia spare parts, and ngĩona anga nĩndĩraremererwo mũno, rĩu koguo ngĩdecide njoke rĩu kũrĩa rĩngĩ na ngĩgĩcoka Dubai rĩngĩ. Nĩ wacoka rĩa kerĩ wathire gwĩka atĩa? Rĩu ndacoka rĩa kerĩ rĩ, ona ndikũruta wĩra ũcio. Most probably ũngĩthiĩ kũrĩa rĩ, nĩ wonaga wĩra ona career different, no nĩ ũkoragwo na probation ya kĩndũ ta 6 months. Na ta mũndũ mũngĩ 6 months no nginyagia ũkorwo ũkĩmenyaga kĩrĩa ũreka, no nginyagia ũnyite wĩra ũcio ũrĩa ũhana. Rĩu niĩ ndathire ngĩkĩandĩkwo ngĩona wĩra wa chef na ngĩandĩkwo nĩ KFC. Wow. Yes. Koguo ngũkũ cirugaga? Niĩ ngũkũ rĩ ũngĩnjĩra ngũrugĩre ngũkũ rĩ. Ũkũmĩruga biũ? Ndĩrakũrugĩra ngũkũ hake maguta. Nĩguo. Na wĩra ũcio waũruta kwa ihinda rĩa mĩaka ĩigana? Mĩaka 2 na nuthu, almost mĩaka 3. Ngũrũ ndĩradecide njoke gũkũ hĩndĩ ĩyo ya COVID. Na nĩ skills irĩkũ wokire nacio kuma bũrũri-inĩ wa Dubai? Kĩrĩa ndalanire nĩ kũmenya gũikara na andũ. Niĩ ndikuona atĩ nyone mũndũ ũrĩa ndĩmwĩte atĩ ũrĩa nĩ mũnjaruo kana ũrĩa nĩ mũkalenjin. Wĩ na kũrĩa nja kĩndũ kĩa mbere, ndũrĩ na mamu wanyu, ndũrĩ na baba wanyu, ndũrĩ na andũ wanyu. Koguo ũraikara na andũ a foreigners angĩ mwĩna kũrĩa, rĩngĩ nĩ wa bũrũri wa Uganda, rĩngĩ nĩ mũndũ mũ Russia. Rĩu nona rĩu nĩ ndalanire kũmenya gũikara rĩu nao. Rĩu ona ngĩũka gũkũ rĩ, ũroka gũkũ ũkamenya nginya company ĩrĩa wĩ nayo, ũkamenya ũrĩa nĩ mũndũ mũngĩteithania, ũrĩa nĩ mũndũ mũtangĩteithania, like that. Hĩndĩ ĩyo warutaga wĩra kũu rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ hihi ũngĩkorwo wacemanagia namo? He kĩndũ gĩtagwo homesick. Akorwo nĩ ũramisi mũciĩ. Another thing, nĩ ũkoragwo na humidity mũno nĩ ũndũ wa kũrĩ ũrugarĩ mũno. Humidity ĩgakorwo ĩkuo. Mami rĩu ndakĩmenyete tũmaica tũgĩka gũkũ atĩ gũkũ ũguo climate ya gũkũ ĩkoragwo ĩ njega mũno. So no wĩkũrĩa ũguo kũrĩa nĩ desert first of all. Na rĩu nona wĩ desert-inĩ na ndũmenyerete maica ma desert nĩ haritũ. Na nĩ maũndũ marĩkũ wonire hihi kũu Dubai mekagwo mangĩkorwo magĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ mateithie mũingĩ wa bũrũri ũyũ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ transportation. Kũrĩa ũguo nĩ makoragwo me well organized in a way that kila kĩndũ okorwo nĩ taxi, okorwo nĩ metro mũgithi, okorwo nĩ boat kana meri, tikoragwo controlled nĩ thirikari. Rĩu ũgakora rĩu okorwo nginya nĩ
okorwo ni ugendi ri ni ukoragwo wina raithi muno tondu kila kindu ni thirikari ti ta uria ukoraga ati kwina ngari ya githura iria two Zamzam iyo ni ya mundu individual ati kana ugakora ni ta taxi ta riu ni Tony taxi riu ugakora kuria riu gutire kindu ta kiu gukora ciothe ci under the government. No in terms tariu ya biacara kana mawira uria matwarithagio kuu ri ni undu uriku wonire kuu hihi ungikorwo ugikwo guku Kenya u improve economy ya guku? Kuria mawira ni maingi and kiria ndalanire tiriri yani wira no uri utari muruti tondu niona gukiuga ni guka guku ri hindi ria ndiragicokire ri na hindi riu ya covid ri ndokire na ndirakiuga Kenya njiririe wira wa taxi na riu hau ni ndajiririe maica 2021 hau ni ndajiririe riu wira wa taxi ndege kwira ta maica tutituri ogo Kenya ukirutira wira waku ri maica ti moru guku. Ariria mundu ucio ri na itanya ria kuma nja wa bururi athii bururi wa ugeni? Mundu ungienda guthii bururi wa ugeni ri kindu kia mbere wathi kuria ni ukorana na andu aina nyingi ni ukorana na andu a gabira nyingi ni ukorana na andu nginya ona religion ni ukorana andu a religion nyingi kindu kia mbere ni wimenye umenye kiria ugirite kuria na ona ko ni wira ndugatuike mundu wa gucagura ati wira. Mundu ungikorwo akienda services ciaku angigukinyira atia? Mundu ungienda services ciakwa ri services ciakwa ni henaga services cia Uber that is taxi na most of the time tariu mundu uraima na nja ri na ni akinyaga Kenya ko restaurant ndire ngine kuona taxi ri ni no nginyire na namba ya 0112 550 652 na bia wahurira anytime ikoragwo yon. Asante. Thank you muno ni undu wa gwitikira gukorwo kinyitanira hamwe na ithuĩ. Karibu. I hope no enjoy ride itu. I have. That's great. Okay, asante. Sawa, karibu. Okay.